Moja tigena giteo digitio andu eritu na mundu uria kwenda gwita haha ni jamba ninge itu njithe muno inganganite na maundu maya pio na ni arenda gite gia kuria Kiambu County gia senator na ni murata bitu muno. Your support to these people is great. Ni kuhoya na giteo Senator Kogi ukakugeithia andu aya no kurugamo haha ndugukorerera we ni mundu. Appreciate Kogi kwa makofi mazuri. Asante. Mwena wa kigogona utungatĩri ya Bishop Dr. JJ Gitahi, my good friend Bishop Ben wa JCM International na fraternity yothe ya Kurino aini kanitha wothe wa Mashakaya Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Maitu pole sana tukite ni tondu wa Karangu. Our brother Paul Kareithi ni athiete mukaga na no kuturiaga ithuothe kurugutaga gaime. Mwathani aromuhe kihuruko gitathiraga hamwe na family amuhe thayo ihinda-ini riri muragirika. Ndikwenda kuhura siasa no mundu gwitwo sa ndero mubunge wa guku witagwo Edwin ni agutumanite and is very good. We recognize pore ciake. Riz, where are you? Mubunge mheshimiwa wa guku. Mwathani agocwo ringi ndetagwo Liz Waithira na witu ni guku haha Kagiri tuthomaga na Karangu. So ndio wa guku bare ya Wagakuru no ngikimwona ko ne kinyite mugeithie ndatumwo ni mubunge witu wa guku etagwo Edwin Mugo ajira ndimugeithie muno ni cakaite na ithwe nerutite indo ciake na njira ndakinya ndimugeithie ni mwaithika ni mwamukira ngai aro murathima na ngoragwo ndi watuta. Aya Karangu, you're my friend, you're my senior brother. Netugite maundu maingi muno nawe na ni tondu Kareithi ndarari muteti na ndarahuraga siasa na gutiri kindu muciari athuire tari arathika mwana koguo ndikienda guka njoe microphone haha njagie gwetha upambe wa siasa hindira maitu aragirika. No ni kwenda kwira my brother ati katiba ya Kenya Karangu ni kuhete hinya nega gwikira uhoti wa gutua matua na kurugama na murengo uria kwenda hau urugamire hau na ndukae kugura guoya ni tondu ni itua riaku ona gwakinya 2027 no gaikia kura tondu wi Mukenya. Koguo aria othe marakwira uhoro ucio tigane nao wi Mukenya na no nginya u exercise right yaku ya gwikia kura. Wa muico njuge ati sa mundu gwitwo kijana Musafi haha wacoka uthie wire muthuri ucio mutongoragia ati Martin wa Janet ni aina na ndanaugiririo na ndanagiririo raugite ugiririo na ndeto yakorwo njega. Ngai wa moyo mwende na murathi. Asante. Appreciate Senator Kogi muhurira iruhiru wega na ithuĩ twakuhoera Ngai itikibu uria tha ndu wa ngoro njega Ngai arokuhe na wina andu a Kiambu haha akia kura kwanyu ni megugu support. Muira ndugamitie the next guest jitikiria itu ikirie bas maitu bitu Mheshimiwa Sabina Chege. Makofi kwake, makofi na huri oru wega ne katha itu ya Murang'a arutite wira kihinyio no nake ni murata wa ini for so many years okumarira ri mumemerekia ni atwakire turi aingi atuika mheshimiwa agithina mbere na guturora. Uguo asante sana mheshimiwa gwetagiriro arikie na ikarethi. Asante. Na toruru no ago gukorwa ari next muirani zite waziri madam ucio woka haha na ni wega guthikiriria mundu wothe gire tiguo. Madam ucio woka haha kiriraga Wairimu eko Wairimu okaina anti oka mere moke no wega guthikiriria mundu wothe na mundu gwitwo ithiru tuthikagiriria ona ithiru mathina mando ya tugasolve ndukagwiciria ati no murathikiriria inyo mwathikiriria crowd tugathikiriria mathina tugasolve. Muiritu uyu eko tiga kurira ri we haria hagiriire witagwo ati Wairimu uno one auntie sister to my mom. Thina wanyu ni uriku kuga andu makaiguaga Mom,
aligonjeka date 7 February. Tukampeleka General Nyahururu General, wakamfanyia operation, ikakuwa wazi, wakamrifaa Tumutumu. Sasa on date 20th March ndio mamangu alipaswa usiku. Sasa hadi leo ako na mwezi mmoja sasa na siku 2 na tunaweza kupata hiyo 1.2. Mimi nimejifinya. Haya, wacha hapo kwa kujifinya. Nataka details. Ako Tumutumu mochari. Pisi yetu Tumutumu. The bill ndio imefanya wasimwachilie. Ya pesa ngapi? Iko 1.2 wakasema 1.2. Bas. Hiyo ni pesa kidogo kwa serikali. Si ndio? Si ndio waziri? Juzi si tume ako wapi na nio? Juzi si tumelipua bili ya Mukolini walikuwa wamekaa kwa mochari for so long. Ile tuliongea kule kwa mazishi na nikatumwa nikaenda hiyo mazishi. It was almost 5 million. Ilikuwa 5. Na rais akalipa hiyo 5 million yote na nikaenda hiyo mazishi. Nani? Wewe acha wewe. Sasa 1.2 ni pesa mingi. Si alipiwe. Sasa mimi natuma waziri Moses Kuria na Sabina, huyu msichana mama yake alipiwe bill, atolewe Tumutumu, hiyo ombi la wasanii na azikwe, na tutaenda na zaidi wapewe kitu ya kuwasimamia, kwa sababu kilipa bill wanaweza watu wa bure, si ndio? Pesa ya mazishi na ya kuwasimamia. Msilie, it is done. That one is, sijui how it will be done, but one thing I know, William Ruto ana huruma, he will do it. Sasa mimi sitaki muongee tena, mtakaa pale, details tutachukua, tunamalizana na hiyo maneno wapi? Hapa. Asante na pole. Sitaki msimame hapa zaidi ya hiyo. Asante. Salimia Sabina hapo. Masio mama weko mara magiri unegwiko. Etiko. Asante. Hado wewe horaga rwiko hau kidogo. Nawe no kuondoka. Kanigori kwa nini pole. Ndohore kidogo na mathaa maitũ nĩgũthiga mathirire mana mathaa ma bishop. No kũringana no ũrathi kuona nĩ wao nĩkĩo tũikaririo ningĩ tũikarire. Asante. Ndio mahikisha ni. Asante. Jetekeria ile witaneta waziri. Tondu maitũ witũ nĩ akinya ageithanie before waziri na arĩkia kũgeithania atwĩtĩre mheshimiwa Moses Kuria. Ukama witũ mheshimiwa Sabina. Makofi kwa Sabina Chege. Makofi. Akimaliza atwitie our friend and our patron. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na gĩtĩo gĩothe gĩa kĩgongona. Wambere nĩ kũhoya thĩnjo tondũ nĩ ndoka ndĩ mũcerere. Tondũ ngwambĩte kũrũga kũrĩa kwa Inooro, ndacoka ndathiĩ mbunge, no ndererete mũrata wakwa gwĩtwo Karangũ nĩ ngũka. Nĩ tondũ nĩ wega tũgathiaga thabarĩ ĩmwe rĩrĩa kwĩna kĩeha ona rĩrĩa kwĩna gĩkeno. Na ũmũthĩ ndĩ na maũndũ maingĩ no kũrehe pole ciakwa na cia bamĩrĩ yakwa na cia andũ a kaũntĩ ya Mũrang'a. Na Karangũ tondũ nĩ ũĩ nĩ tũtwaranĩte karũgendo kwenda gũkũmĩria na bamĩrĩ yanyu. Ngwĩre ona ngorwo kũrĩma kũhũraga ithuĩ tũkwendete mũno na wĩ mwana witũ na nĩ ũgeragia na ndũkanetigĩre. Korwo amwe nĩ twetigĩrire tucikia Bishop Kiengei agĩkwĩra harĩa twambĩrĩirio na Bishop JJ na harĩa tũkinyĩte maũndũ matikoragwo marĩ mahũthũ, but wĩyũmĩrĩrie. Nĩnjũĩ nginya Martin nĩngũmuonete gũkũ, mũtikamake. Wĩyũmĩrĩrie ta mwana wa kahĩĩ na njoke njĩre andũ aitũ twendane tu. Niĩ ndĩrauga mbunge ĩno na Moses Kuria twangĩrĩte nake mbunge nĩ okire 2013 akĩngorwo ndaikara 2017, rĩu ndĩ tamu ya gatatũ. Gũtirĩ mbunge tũrona ditite ĩrĩa tuonete, gũtirĩ mbunge ĩnyitĩtwo nĩ mathĩna maingĩ mũno, na gũtirĩ mbunge ĩkuĩte ambunge ĩno. Na mũngĩmenya ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesũ, no tũtige kwĩhũra gĩthũri, no tũtige kwĩirana, no tũtige irumi, no twendane tu. Tondũ nĩyo tũrauga 2027 gũtirĩ ũĩkara nĩ agakorwo ho tiga Ngai ũĩ. Na Ngai nĩ atũheaga mũtongoria, agatũhe mwega kana agatũhe mũndũ kũringana na iritũ ũrĩa tũikarĩte. Na tondũ inyuĩ haha ndĩrona andũ aingĩ nĩ a kanitha, niĩ ndambatagia mũthee kĩrĩma no nĩ twakĩgũire na hagĩcora kamũndũ na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Na tũtiakuire ngoro.
thirikari omwendete muno ni ondoigire ni go support tondu ni nyuo mwamethurire na mwicoka mwaturire si uchawi ni maombi na tondu ni nyuo mwavurire na tunua twanyu si uchawi ni maombi mutikanagarurwe mbuge kwari uchawi haikuwa maombi na thabari nene ambagia na ikinya rimwe ona Roma ndiakirwo na thiku imwe atumire ria tukuhika athuri matwiragira maundu maingi tukirwo tugwakirwo cia ngorova ukerwo ni kugurirwo ngari nona ya ngorova ikiagaduraga wikaragwo hau koga mwathani ndeithia tondu ni anjerire twana twega twaya gukathoma tuigane tukanja kirio ya ngorova Ngai witu amurathime endanai andu aitu endanai na Ngai ni akumurathima karambu yumiririe na family yanyu Ngai witu aromurathima ihinda riri tutigitwo ni muru wa ithe witu Ngai witu amuhe thayu na tuge ahuruke horo asanteni sana na Mungu awabariki hau no gukinyia na ndienda gwita waziri ndaheo nafasi hiyo karibu sana waziri karibu sana eno ni njamba ya ruriri na ni amba kuona Mariuka no ni agenegetwo ni umagiriria no na aria muraruga maiti mutigacambia aria meitini ni ugoka wikanire umenyo uria kuhana Ngai witu amurathime. Asante Bwana asifiwe. Semeni kwa mkono Bwana asifiwe. Tugateria Bishop, my friend Karangu, maito wito na ndothe aguku mathio aya Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe ambere yakwa na kuuga kurehera mbirathi ciakwa kuri Karangu na family ndu agutigwo ni our brother Karithi sade aria monaga TV tondu mwikore me mundu ndari kuria kiriri coka ndathi kuria Egypt ageria wikara ku tondu ahotire nginya guka memorial kurarema na nginyire kiroko giki kuma Cairo ndok ndega no nginya njuke guku ni tondu aria mwikaragu ni rutagira koguo we rutagira muno urathimo ikajuge no nginya njuke tunyitanire guku o maitoka ya mumiririe o gukwero ha gutiri mundu ngenda guthika mwana wothe akenda guthika muciari enda minyo ria muraigua no kaitu ya kumumiririe atiri mugeni guku tura riri kire muni makaga muno tondu arone makwenda mathiage karugendo idikana musaimo ya mundu wanje musaimo rarikana ndokire haha 2018 na ndege atondu ndo ndoga harambi mukiro uyu ni mwana uri uke muremo uri andu ekari makari kanene muno ega helicopter kogwa ndoga ndo ngira mwana akagumuni atumia guku turi matiri mona helicopter ikigwa majirie kurira ui muko kuhira haha tumejire gani ndege gathia ya goa ndakinya bakimera utiri na uru iko manyo njie kwa Musaimo na tukiaria na Musaimo na hiyo ni guto ndari vice chair wa kamiti ya barabara hiyo ni gudathire tudathia na Mheshimiwa Kimani Harambi ko murimo uri uki kanitha wale wa ICK hiyo ni gwa guku mwandumire dia jagutindika fareno ya Kajama na nikioe homu fareno ya Kajama mugicoka mukinduma fara ya Cairo fara ya Mioro so he maundu thiini wa history tutangihota kweheria ndacoka haria Mioro tukimagaria baba wa Joel na Joel aranje nyumba kira kihu turagwo ni heho no Ngai ndio githire tutiakwire ni heho Joel koguo njuge andu aguku no tumwendete muno na ni he bata muno guceranira igo la kuga kaundu kamwe tu andagera muno kijana Musafi ni ugwari wageni muno you are a very mature responsible young man ino nyere ogwerodo mwana ogotuma kema na ngeithi ndagutuma mbere kweithie murata wakwa rigathe wagacoka muturi etegete na muthuri gotora eta mai elder mai senior na murutumete karugendo nake ondo la kora gutuma no ndumwe
Tikuru abara ketoro no traura ntutige kuhura adwa ko yuro dane ngai Martin wajane tu alikaga kutokea bukati ko man jamati oiga futo wera umusokika higa ni hare kegaiva aya moiga yoyo orota ari kimundo kinene moiga yoyo arogotiro akenda gukua ni ng'aragu ni mami witũ my own mother magĩthiĩ kũrinda marigũ nake kũrĩa Kawangware ona andũ makinyĩte haha nĩ baba ya Ngai my friend nĩ baba ya Ngai makinyĩtie haha ũguo na no ngũhe story cia andũ aya othe tondũ andũ aingĩ ũkona Kogi ũyũ Kogi arĩ chairman wakwa ngĩmũtua chairman wa Uwezo rĩu ningĩanjia kũhũrana na Kogi kũhũrana na mwana wakwa rĩ Kutakithi wethe andu ta Moses Kuria kana Sabina andu mena hakuguthu turagutha andu matai na hakuguthu niki why are we pickpocketing naked people nero wango rangi raidi ni blood donation and they are the hadi koheana o negative ki negi my friend tusikia kuhura ndu no ciana cia Ngai ici cia kuhura niki heo kinini kibite Martin wa Janet kuria kihiu tadikire kule Martin wa Janet imete kihiu mwili kinya ritori na magi aya kinya kinyete ugu so please ithu andu anene na kekwire maundu ma moka magathi Sabina ari wakwambatia baba kire mahendewi Sabina ni tuli tuta na mirura ona ndi wa batagia baba oyo Beni Githae araturaiga ona tukimagaria mamu wa Ngarugia nigo raigire Beni Githae ndajoke kuingirwo ni mundu gutiko ikangetie agithie mona wa baba nirikuririkana my sister akiumagario nigo okiro kingiriro muno aria makuingagirira umuthi no maraigirira Martin kama kikendaga ati Matthew 7:1-2 do not judge for now we get there na iduothe tuthi hau mbere 3:23 o Mathayo 4 have seen to hit iduothe gutiri uria mwega tutige ningo no ngenda gukemena mundu ri mundu arutaga hinya wa kumena mukurinuku yana kono gukemena hinya wa kumena mukurinu nitukora please tugena grace na tuwe hinya wako ona ile warakara yathire Sami Samuel my brother Bishop ndamwira Sami jera wakuta na kuri aje no kunyauka arajira ndugekera kire batu rugutia no jugurega kofia no wanyuni na tuturajugera kofia ciira mugu kuthi mundu agia mundu ikana ibwaga yore huku ibwaga yore gete kuhoera ndatwari kuria kwa Jerotheka arahoera kirathimo riu niki after 1 week arahoera kurumo baramu kirathimo ndiko kirakinyire tigano hawa kurumo ri hawa tina kinya hari hakurathimo baramu ri ibwaga yore ri hau no harakinyire koguo gutiri uruguruka etera igudania ibona asifiwe Jesu ni murithia kurino koguo na mundu arakara ndu maundu ma moka magacenjia umuthi turokira turamura maundu maingi riu ningi turamura gitungati kama gituikire mutunda tumugaruranagia mena yothe Ngai baba na gutiri ko turathia ndu tuikara guku tutina haraka ya guthama na Ngai ndagutukua kaida gutukua ogo za James gatugucemania mohi timathiko tirio wangu uratunugirira tukuguze tuliothe tutike kumenana ni ndi utiragiga maundu you want them to them ni no jugiro ndungu hayo kona mutha ukamena wakahota ukwandike handu tulikira thuri ni kuhotu na ndi wa mathabu ni ndi wa literature ni mundu athomire nginya university haria wanyona kama mutha ndendaga gukorwo mugithaniro ekaga mathabu akareka ndare kirire gitamuthomera mathabu
ona mothe ne gothi je kihero mo thomere yo ringi juke we matu ke hatia ora mwahiro na matu na mokinoke na magidore ku tafadhali ni akorino pero Julia Rusi adoje marani gagera Julia Rusi akirioka akore mundu akinji akidoubt uhusiano wako na akorino ukimnyanga wega ginya mathiko ma Julia Rusi mundu akatadi history ono kudio thino wa KCB mundu wa mbere kugwa na ndege makurino mathiko ma mukurino no ale Moses kuria kena mathiko ma Julia Rusi okawa hiyo kujigera mwale ko hindiro oya tiyo tuka kujaji mundu wote uyu ni muru uyu ahana uyu ti muthomu uyu ki niko kuriro raguriri ginya ukaruma kuriro ale magi korotera uthamake wao ani mugakire ginya mukurino ukikorotera nani tutina una mundu urawe mono yoke please tutiyana giteo tuyana giteo tuutire mundu ura wathi ithuothe ni kugeria turageria pata potea wekerea kitu utire mundu wesua yale yake mage kahota mugeka ati tumerie proof ni ko my friend niki geregia mheshimiwa Ben Githai ndo wa tutikore ukuvune na ndo amakie muno tondu ni twathomaga na Ben uyu na tuire muhonoki kuria wamenyire Bob Marley ikana gutuhithira atoithagira White toni kuwekimora tukungoma tukuthoma haria ituro we muhonoki na wa kinya waigate rwiburu wa Fadhili William ndona kinya tokuhithania atoro no tene Miriam wa muthungu ni gwatwira karai o Miriam Makeba o tuwa muthungu okay niguchiki orozo na anyita na negokiria na neguka ona no wega Ben Githai ati matinda makigia guthie bunge na wewe wanaingira bunge nyaira gutwarire bunge munagia mwaka wa 2016 de bunge kimutwara mukigira garugatia kwa tharo munene muno guthie bunge aya ndama twari na magithiri o tere ndio kaine gukurathima tuikaranie na thayo na tuendane andu itu na gutigatuke ati we na kuguririo gutiri mundu na kuguririo mundu wothe ena raiti ya guthoma kirekaniro na kuguririo na gutire mundu we na sisi zote nikuwekelea kugeria kaitwa mura na mwekele asante amwire tu ucio ato no ma saji mzuri ukora uhuthiti uhuthiti irimu uka nino ndo mire to de ke ni digona kuruga mere ndo ajo na ke mana ke kogera bora sana wa irimu odio tumfake mathiko kuma reu kuria siku mali kumenya ndigo tutawa ko mundu na ona tumutu muniko kama mathiko tirana tumutu mundu na tato asante sana ndio mwana appreciate mheshimiwa Moses Kuria kwa makofi au da urwo kenda noti no mundu mugi na ndikorie siasa tondu Friday tuguko na president yagoka no lokora kana president goka atia mere prophet thank asante ndikwenda go comment no nyitithania ruhiro waku tuhurire atongoria itu ruhiro wega asante mheshimiwa Moses ndigukuguthitie ni njui nduri indo ona toima hano cia tukuhuthira no githweri kugithondekaga mundu etagio mundu mbeca direct ndugitie mundu mbeca ki direct ni njui no wike uguo na no ugwika no githweri kuthondekaga jambo la mwisho mheshimiwa rais sorry mheshimiwa rais jambo ulituma reke maundu macio maroka Karangu our boss ni atuma Edgar Thenge ugwitwo ndagitari muinani wa Betans aheana ndumiriri yake ya macakaya ni akwendaga guka na ndio ni aratuhete bathi ya gukua andu uguo Gathenge hari ori ndumiriri ya macakaya ya ndagitari muinami ni yakinya asante sana daktari muinami na Betans Driving School ndio wa gutu support mheshimiwa Kiruga Thuku
ngeithi ciake na ndumiriri yake ya macakaya murata waku wi kuria Naivasha Karangu witagwo Kigi uhuraga biashara ya hardware na ndumiriri yake ya macakaya na another list of so many people andu othe mandumire message ciao haha ndumiriri cia nyuni cia Kenya wa muico Mheshimiwa Moses najue no endete kairitu gaka gaitu muno getagwo waru ino na muri ndugu muno etiguo muno riu tigo gutuma no uti ono aga gutuma utigirire wira uria we in the process kai heirwo ni deputy president Kithure Kindiki wa gutuika protocol officer newe twatigira kairitu kariko gaka ni muri ndugu na muthe Mheshimiwa riu ndukanjire uguo hindiki riu horo ucio reke uthirire hau ndamunyitithania makofi asante sana waru ino rira benda kuruta wira githiri ya kurutira wira mwega eni riu ndamuthamia kuri ithwe ndamutwara mwena uyu jitikani na gitio jehe our last MC in this event mtume apostle 001 Peter Wagatanga wa nyumba ya mboga